That was Helen. Adjudicators. Is it Helen or Lynette? Emma Helen. Okay, thank you, Emma Helen. Can I ask, is it your own composition or congratulations? Helen. Yes. And now, ladies and gentlemen, kabla masaa yajaenda, number 3, karibu next stage. Maria sina siangkan. Mata makon Sylvia Wanjira na nyumeta kirenya kamoya. Iha nenda sokore giga igokohoya. Wewe iguwaga mokayo wa mogweti. Wewe ona nirie hende ya Elija. Ekari meria ngetheirwo ni thoci yake. Wegirwo mahaya madungata yaku. Ugeikoroka kihehia kigongona. Ngai ambarie kimenya niwe Ngai. Ngai we hinya gukira ngai ciothe. Ihoya rĩakwa no rĩmwe Ngai wakwa. Ndũkanae kũndirika mathĩna-inĩ. Rekereria ndabata tu Ngai wakwa. Ũkanjĩtĩka tondũ ndĩ mwana waku. Gũtungataga nĩ kũmenya thiri ĩmwe. Gũtũũra ikuhĩ nawe nĩ kũndeithagia. Tondũ ũrata wakwa nawe Ngai wakwa. Nĩnjiarĩire matunda marĩ na cama. Rĩrĩa rĩothe na kwĩhoka Jehova. Nĩwokire na ũgĩtuĩka ũteithio wakwa. Harĩa hothe ndanacemania na thĩna. Wahanyũkire Ngai ũkĩnyamarũra. Ihoya rĩakwa no rĩmwe Ngai wakwa. Ndũkanae kũndirika mathĩna-inĩ. Rekereria ndagũta tu Ngai wakwa. Ũkanjĩtĩka tondũ ndĩ mwana waku. Hanona rĩrĩa cemanagia na thĩna. Wakwaga mwana Ngai ona kũnyũrũrio. Hana ndatithagio gũkwĩhoka hĩndĩ. Akũhoyaga ũtukũ na mũthenya. Rĩtana rĩahana Ngai ũkĩrĩhingia. Ũkĩmũrathima na mwana wa kahĩ. Kĩnyũrũri gĩake na kĩeho kĩhukia. Ũkĩmũcokeria gĩkeno na thayũ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe Ngai wakwa. Ndũkanae kũndirika mathĩna-inĩ. Rekereria ndagũta tu Ngai wakwa. Ũkanjĩtĩka tondũ ndĩ mwana waku. Oh, nice. That was nice. Adjudicators. Asante sana, Lynette. Yeah. Cynthia. Yeah, asante sana. I have a question for you. Is that your own composition, Amana? All right, thank you. And now, thank you very much, Cynthia. Next on stage will be number 4. Karibu sana. Madhani Agosho. I'm Mary Njeri Kahuha from Kiambu. Ndiũĩkana nĩ ũrĩa yoria gĩtũmi kĩa mwana nyitũgwo nĩ mũciari rĩrĩa megũthiĩ tondũ kana gatiũĩ ũgwati gatiũĩ mũtino no gatware bara kwĩ ngari gate gwĩtigĩra. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai ndakuhoya nyita guoko na ũnomie niĩ mwana waku owe mũnyoneri kũraya nawe itho wakwa no ngĩkona gũgwati mbere Ngai ũithage nĩwoĩ kũrĩa niĩ ngaciarwo ona itaciarĩtwo ona ũkamenya ũtũũro wakwa ndĩ nda-inĩ ya maitũ ũngĩreka ndĩtware nyiki nĩngũĩtia njĩra nĩkĩo ndahoya nyita guoko ũkĩnyonie njĩra. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai ndakuhoya nyita guoko na ũnomie niĩ mwana waku owe mũnyoneri kũraya nawe itho wakwa no ngĩkona gũgwati mbere Ngai ũithage we nĩwe mũthingi mũrũmu ona ihiga rĩakwa nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku ndahoya ũkĩndongorie njũthĩrĩria marima mothe thikĩra marima nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku ndahoya ũkĩndongorie. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai ndakuhoya nyita guoko na ũnomie niĩ mwana waku owe mũnyoneri kũraya nawe itho
mbere ngai yo ithage. Wow. Congratulations. You've done a good one. Is that your composition? It's my own. Ni yako. Ni yangu. All right. Thank you. Asante. Thank you. A report from our adjudicators. Kindly ukikupa event kama ni composition yako useme before ujaimba, useme it's my composition and the title of the song kindly. Now next on stage will be number 5. Number 5, karibu. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord once again. My name is Chako Murimi. I'm come from Kirinyaga County and I love Christ as my personal Savior. Excuse me, sir. We've said, ukikuja hapa mbele, tell us your name, where you come from, the title of the song, yenye unaimba, kama ni yako, kama ni ya mwingine, just give us the title of the song, and also tell us whether it's your own composition or not, okay? So let me give you another minute to do that. Yes, thank you. The song ni yangu, composition ni kiama, urahe kiama kia Ngai. Riria wokira raha kiama kia Ngai, no ririkane ni kuri matanokira. Thengio kwi Ngai tondu ndoragio kiuria, thengio kwi Ngai tondu ndungimumena. Ai guthira maguru kurugira Mwathani, guthira kanua kugocithia Mwathani. No ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru. Riria urakinyukia raha kiama kia Ngai, ririkanaga ni kuri matathiaga, meroragira mathiaga ta mbica. Thengio kwi Ngai tondu ndoragio kiuria. Ai guthira maguru kurugira Mwathani, guthira kanua kugocithia Mwathani. No ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru. Kuria na kunywa ngwire ti kawaida, ririkanaga ni kuri utangiciiruma. Onaga nyama uya gita maithori, aririkana uri ama. Ai uthira maguru kurugira Mwathani, uthira kanua kugocithia Mwathani. No ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru. Mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai, uthira mwiri kugocithia Mwathani, uthira mwiri kurugira Mwathani. No ririkane thumbi yaku ni waigirwo. Ai uthira maguru kurugira Mwathani, uthira kanua kugocithia Mwathani. No ririkane turia tumwa Ngai, nitwetereirwo kuu mucii wa iguru. You have done a good job, that being your own composition, okay? I wish you the best. Thank you very much. The next contestant, number 6, kindly. Number 6. And welcoming, ukikuja unakuja na karatasi yako. Thank you. Karibu. Mwathani agocwo. Ngai ugu ni tondu wa Mwathani hamaritwo ni Pauline nimeita Isili na nĩ ngũ replace na rwĩmbo rugaga Mwathani wakwa na ti rwakwa nĩ rwene. Mwathani wakwa takanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbara cia ruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire.
Nidakuoya urekia muraika kikinyaku kore makomete ngoro-ini yakwa yagei nyũmba-ĩno yaku yakirwo na thĩna ĩrigicĩirio nĩ oragani nawe watuire ũragia kĩhoto ũragia kiugo gĩkahota nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Wow, remarks? Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa wĩamũrĩire. Maana nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Atĩ Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Yes, Pauline. Nice. Tunaweza kuwa na Pauline wengi hapa. Unaitwa Pauline nani? Wairimu. Pauline? Wairimu. Wairimu. No tuinie rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Ndirĩra gĩthithi. Okay. Ngai ndũkaithe ũthiũ waku nĩ ngũmbũ ĩno yũkaĩra ioya nĩ kũndũ rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete woi ndirĩra gĩthithi ũkenete woi ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Wow. Thank you very much, Pauline. Wow, thank you very much. Now contestant number 7, karibu tena sana. Wapi makofi ya contestant 7? Karibu. Praise God. My name is George Kiguru. I have come from Thika. Yeah. And I have my own composition. Jehova wewe mutugi, Jehova ore muigua tha, ndakaĩire rĩtwa rĩaku, Baba ũkĩndirikana, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe marĩa matũremaga. Nigeretie maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ngĩona itarĩ na Jesũ macio mothe no tũhũ. Ngũhoya njoe gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, njathaiye rĩtwa rĩa Jesũ kuga wewe mũtheru. Yes, George. My namesake. Hiyo wimbo ni ya nani? Yangu. Ni yako? Umerekodi hiyo? Bado sijarekodi. Unaweza imba wimbo ingine hata kama sio yako? Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra no ũngĩkĩũmenya, egũcithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane. Akoragwo arĩ o Ngai rĩkĩte na rĩrĩa etĩkĩte, nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda. Ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no ũmenye ũguo ndĩroiga, Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ciohaga, atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra, agĩcaĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega. Harĩa wagũĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku, mũrango ũngĩ wa kana wakugithio ngemi nĩ Ngai. Ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime, ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Thank you very much. And now
to contestant number 8 na from the highest desk nimeambiwa 2 verses and a chorus. That is you sing just 2 verses. Ndio. Haya, number 8. Karibu sana. Praise God. My name is Elizabeth Wakoi. I'm from Kiambu na nitaimba wimbo yangu. Korwo no twage maundu maige maria monago me mabata na maitho Jesu akiambata atutigire kiheo kia goro no atuheire tuhu korwo no twage maundu maige maria monago me mabata na maitho Jesu akiambata no atuheire tuhu thayo wa Kristo ora muikurukira Ngai na thayo na mugena gwakuna thayo orogia na inyue Ngai na thayo na mugena gwakuna thayo ndwanago nekugia na indo kuri meracio na matire na thayo kwiyamurira Ngai na Sio ni watoka wama nayo nduonago nikugia na indo kuremera cio no matire na thayo kwiyamurira Ngai na kuigano nikirio hetwo cio ni toka munene thayo wa Kristo ora muikurukira Ngai na thayo na mugena gwakuna na mugena gwakuna. Elizabeth Wangoi. Elizabeth Wangoi, perfect. You have very nice vocals. Thank you. Composition ya nani? Whose song is that? Yangu. Yako. Recorded or? Not yet. Okay. Good work. Congratulations. How are you? How are you feeling? You've done a good job. I must say that I like your confidence when you're performing. Thank you. And try to utilize the stage that you have, okay? Also, try to engage your audience, all right? Otherwise, you have done a good job. Thank you. Wish you all the best. All the best, all the best. Now contestant number 9, kindly, karibu sana. Wapi makofi yake? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Shiro Jones na nitaimba wimbo yangu. Amukira ngatho. Wĩira wakwa Ngai wakwa ti mũnini wakũrĩa guothe Ngai nĩũndutĩte nyumĩte kũndũ itangĩarutirwo nĩ andũ nĩ guoko gwaku kũnginyithĩtie haha amũkĩra ngatho ciana ciaku wiki mũriũkia mahĩndĩ momo nĩũndiũkĩtie mũrori wa Isiraeli nĩũndorete ngatho ici nĩ ciaku tene nginya tene ndatũire ndĩmenete ngĩoragia wekũ ndionaga bata wa mũtũrĩre wakwa no rĩrĩa ndamenyire gũkwĩhokaga ngĩgũtua mũrato kĩndũkĩra mwega amũkĩra ngatho ciana ciaku wiki mũriũkia mahĩndĩ momo nĩũndiũkĩtie mũrori wa Isiraeli nĩũndorete ngatho ici nĩ ciaku tene nginya tene. Thank you. Thank you very much.
Thank you very much. We are moving on swiftly. Now contestant number 10, kindly, the stage is yours. Wow. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naitwa Zipi Mugo. I'm glad to be here today. I'll do my own composition. Wigai Morathimani, and God will bless you. Wigai full of surprises. She run it all, Nena Amina. Any Wigai full of surprises. She run it all, Nena Amina. Well, it for a him measure. Any anode. Jata shama tine no kimwira oshone moigana waira dhimo iria we omoigire nama wengai full of surprises shiraniro nena mina any wengai full of surprises shiraniro nena mina wengai mora thimi oma heli Radhima nyorio tano gaga wendore what your opinion onado roraga ididi anyway kai mohe ani woma he Radhima nyorio tano gaga doragia people's opinion yoka konye dadima nama wengai full of surprises. She run it all.